Ciĩko cia maabitha thirikari-inĩ kũng'athĩria mawatho ma igoti nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩonekana wa ica ikuhĩ arĩ Inspector General wa ihinda Gilbert Masengeli ũndũ ũmenereirio nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ. With me on this makĩaria na andĩki a mohoro, ikundi ici ciugĩte ona thengia wa gũkorwo ho gwa gatiba, atongoria matiganĩte ngathĩ-inĩ cia igũrũ no mathiĩte na mbere kũmĩagĩra kĩene makĩenda makinya marĩa magĩrĩire matacũkio ma kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. It is sad and regrettable that in light of very strong provisions entrenching that concept of the rule of law, court orders are not being observed or are not being respected. And all that we can do at this juncture is to remind the country that including the Inspector General of Police, that that concept of the rule of law requires that we are all equal before the law, and that therefore a critical pillar of that is that the decisions of especially the courts should be observed and respected by all. Ginyanagia no mũthĩ ũyũ andũ atatũ arĩa morire mwena wa Kitengela matirĩ mamenyekana kũrĩa marĩ. Ikundi ici igĩkũmithia kũra kwa andũ na njĩra ĩna kĩriga hamwe na maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Despite the legal safeguards present, the Uchaguzi platform notes that serious challenges have continued to persist, which include authorities restricting civic space through abductions, unexplained disappearances, arbitrary arrests, and excessive use of force against protesters. Responsible officers not held to account for impunity perpetrated, no justice for the affected families, victims, and witnesses threatened, and clear lack of empathy on the part of government. Oho no mũrĩtie thirikari kũhanyũkia mũtaratara wa ũheani wa ibandĩ, makiuga kwĩna makĩria ma ibandĩ 600,000 itarekereirio. Oho makĩendekithia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩiguithanie register ya arĩa moete ibandĩ na mĩtambo ya wĩkia wa kura. Note that applications for new ID cards have piled up to more than 600,000 over the last few months, with the number going up by 10,000 every day. Additionally, over 5,000 Kenyans apply for replacement of lost or defaced ID cards every day. There's need to synchronize civil registry so that once you have an ID card at the age of 18, you can at the same time be a voter without needing to register separately with the IBC. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ kwaga gũkuruhania mũingĩ ũthondeki-inĩ wa mawatho mamwe, kwa mũhiano mawatho marahutia kũgathĩkwo na kuongererwo kwa magoti, ũyũ arĩ ũndũ ikundi ici imenereirie na njĩra nene. There is continued rampant disregard of citizen views and unclear public participation guidelines, especially on issues related to taxation and the cost of living, and this remains thorny. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.